Itũra-inĩ rĩa Pipeline gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ thaa 4 cia ũtukũ, ithaa rĩmwe thutha wa ihinda rĩrĩa curfew yambagĩrĩria. Na gũkũ kuga curfew nĩ ta kuga ũru, amu mĩhang'o no ĩronekana gũthiĩ na mbere o ta mũtugo, wonjoria naguo ũkĩonekana kũnyita thing'a. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa tũramũkora agĩthiĩ na mbere na wĩra wake wa kwendia nyama mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ ũmwe wa aingĩ arĩa monekanĩte gũkararia watho wa curfew. Na tũkĩaranĩria nake akauga atĩ ithaa rĩrĩ nĩrĩo kahũa gake gakoragwo keruhĩte, na uguo mabataro make ma kĩmũtũrĩre makamũtindĩkĩrĩria kwagarara watho. Afadhali afungue, sisi wenyewe tujilinde kivyetu. Barabara-inĩ o ĩyo aya erĩ makonekana gũkorwo na wĩyathi mũingĩ makĩhũra mĩriũngo yao ona thutha wa mathaa ma curfew. Nayo mĩhang'o ya ngari ĩkonekana kũingĩha ona gũtuĩka tũtinahota kũhithũria kana ene ngari ici marĩ na marũa ma gũcitwarithia ũtukũ. Unajua mimi sina barua juu. Hiyo barua inakubaliwa kupatiana. Kuma rĩrĩa curfew ĩno yambĩrĩirie nĩ tondũ ta ithuĩ tũrutaga biacara kaingĩ ũtukũ, twendagia mboga na mugoteni, rĩngĩ mendagia marigũ, angĩ makendia indo ciao ũtukũ mĩtura na kĩ. No nĩ tũkotete mũgĩ tondũ nginya gũtikakorwo nginya na makastoma. Nduthi nĩ andũ mathũkũmaga hwaĩ-inĩ rĩrĩa andũ marauma wĩra, rĩrĩa andũ macereirwo. Koguo nĩ ingĩmũhoya ona haha ha curfew nĩ amĩtindĩke hanini anokorwo nĩ ikinyie thaa 5 kana thaa 6. Tugakorwo ithuĩ rĩu twamenya thaa 6 nĩ tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ gwitũ. Kuma atwarithia a nduthi kuonekana makĩruta wĩra matarĩ na wa gwĩtigĩra, o nginyagia endia a thoko, nduka cia indo itiganĩte, mũndũrũme ta ũyũ arahang'ania na mĩrigo yake, nyanake ta ici kwĩyara mĩkĩra-inĩ ya barabara, na ona kĩmwana ta gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ mwago-inĩ gũkarehe mbica ya kũndũ curfew yariganĩire. Kĩũria kĩnene rĩu kĩrĩkĩa nĩkĩ kĩratindĩkĩrĩria Akenya ya kuna watho. Kiateka manyumba tunafungiwa, tuko kasi, unatolewa kwa nyumba uko na mtoto. Huu mtoto utapeleka wapi? Kĩera tũmatũhingũrĩre, mũndũ ebange. Ako nĩ kwata kũinũka rĩ wĩinũke, ũthiĩ ikare gĩcagi na aciari, na kũrĩa ũkũhota wĩikara ũtekũrĩha nyũmba, tondũ makĩria kĩndũ kĩnene makĩria nĩ nyũmba. Mabithaa ya aborithi maronekana gũkorwo na wĩra mũritũ wa kũgeria gũtindĩkĩrĩria mũingĩ gũtĩa watho wa curfew, na arĩa monekana gũkararia rĩtana rĩao makang'ethanĩrwo nao ta ũyũ, na kũngĩ nakuo nĩ mũthako wa kumbuthũrana. Ona gũtuĩka ũhoro ũrĩa tũhotete kũhithũria nĩ atĩ borithi gũkũ nĩ gũthaitha mathaithaga andũ maingĩre nyũmba, amu mangĩhũthĩra gĩthũri mekoraga haceke na njĩra ya gũtharĩkĩrwo na indo itiganĩte, imwe cikiuma nyũmba-inĩ ici igũrũ. No njuga kwĩna andũ maitĩria nginya borithi maĩ kuma gũkũ igũrũ nĩguo. No rĩu rĩ acio nĩo. Kwĩna andũ bado betheme kwĩna maganu, no gũtirĩ ũndũ hĩndĩ kwaga ũndũ ta ũcio. Nyota ya Akenya kwenda kũhingũrĩrwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ igũrũ na makĩria, ona gũtuĩka kũringana na ndũmĩrĩri ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta mweri mũthiru nĩ yaheanĩte maũndũ marĩa mabatiĩ nĩ gũthingatwo nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wahingũrwo. Thirikari rĩu ĩkĩonekana gwĩkora haceke o rĩngĩ gũtua matua marĩa metereirwo nĩ Akenya na njĩra nene. Afadhali hata kama akifungua aachane na hii maneno ya saa 3 ama afungue, kama ni kufungua afungue kila kitu. Ira-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũmũhoya twĩ sector ya matatũ etĩkĩre atũhingũrĩre, anokorwo tũrĩkuaga andũ 8 he 14 seater no tũgwĩtĩkĩra tondũ ũcio ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũrathimĩirwo nĩ Ngai. Atongoria a ndini citiganĩte makoretwo magĩthing'ĩrĩria President kũmetĩkĩria kũhingũra nyũmba ciĩhoero, na rũmwe rwa honge iria cihutĩtio mũno nĩ curfew na mĩtaratara ĩngĩ nĩ rũhonge rwa ũkui, kũrĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ cikoretwo cigĩkua athii nuthu ngari, na imwe cia matatũ citikoretwo wĩra nĩ ũndũ wa mĩgĩka mĩhaka-inĩ. Na rĩu ona ene matatũ magathiĩ na mbere na gũikia ihoya kũrĩ thirikari. Sekta itũ ya matatũ aria na Ministry ya Transport, okorwo nĩ sako ciothe Ministry ya Transport ĩtũikie kanyamũ kanini anokorwo nĩ marũni marĩa maheanagwo
okorwo nĩ ta sako itũ ya Namu ĩgetwo ĩkorio kana ina capacity nĩ tũkũhe Namu mbeca ici mũhe andũ anyu. Koguo thirikari nĩ kũhota kũnyita okorwo nĩ Namu okorwo nĩ sako ici ingĩ ĩkamahe tũmarũni makahota gũthiĩ nĩ gũtindĩkana na ũhoro ũyũ wa corona. Gũkorwo atĩ nĩ gatagatĩ ka ũtukũ na mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa itũra rĩa Pipeline o ta mũtugo nĩ kuonania atĩ kũrĩ na nyota nene ĩrĩa ĩrĩ kuo gatagatĩ ka Akenya ya atĩ nĩ mabatiĩ nĩ gũkorwo makĩhingũrĩrwo na gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao o ta mũtugo. No hihi thirikari ĩgwĩka atĩ nĩguo kũiganania gatagatĩ ka mĩtũrĩre ya mũingĩ na kũhingũra wonjoria wa bũrũri? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.